Muthi TV. Wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuhuthimiti na tiles tu, geria Terrazzo umuthi. Nijui ni ureyuria ici cirahuthikago. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu. Nili talia mbere fururino wa Kenya, kambuni ya mbere ya migunda kuonekana ikiendia mugunda uhutetie the Africa Silicon Savannah, niyo Konza International Techno City, Maliland Realtors Limited. Aya niyo marakurehera Eden Estate Konza, iria hutetie ruthingo rwa Konza City 50 by 100 no shiringi milioni 2 cash urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6. Deposit ni shiringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe. Nacio taito cie metha iguru. Aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, taito no ginya. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. TV ituikite mwihoko na aja na umithio kwi ngoro nyingi na ndu ucio tugacokeria Ngai ngatho na tondu andu aingi ni magite na mwihoko thiini wa undu-ini uyu ona ndungata nyingi muno cia nehoreirwo ni andu hakuhi muno andu itangirecirie no mahurire marumagirira ona hari murata witu koragwo kuria gwa borithi atagwo Inspector Naomi Ndungu na ngwiciria no mugatagate ga forces aria marumagirira channel eno kuria utawara ndarithikana ritwa riake no ni mutumia ni kuri Inspector nake we gukuruirwo nake ria turumagirira na andu angi anene muno nginya thirikari na kwina Inspector ungi wetagwo Wambogo na ajirite ngugeithi muno ajia pastor ni ndire ndeciria guthikiriria maundu maya no hindi athikiriria muthenya wa Friday ri ndiroi aranjirie koguo baruthi ni turenda twandanduke anjirie ni ndiroi baruthi ni mundu wa mwirire akimwira atiriri tahingurira thiini wa YouTube wetha baruthi wa thayo wikire pastor Ngaruya uhoro wa ati hypocrisy na marriage and whatever na njirie ruo ruria ari naruo rwaitikire that Saturday utuko na ranjira njuke ngugeithia muno na no ende gukumit etagwo Wambogo na Ngai amurathime muno na he ungi wetagwo ni munene wa AP kuria Orkarao etagwo Maina Ruse Ruse Maina ni munene wa na ranjira pastor, thank you for your messages iria twaraniirie
koguo ngatia Ngai ni tondu wa mitambo eno na andu acio prominent Ngai amarathime muno ona ya Ngai tuikara mukuru kwa Ruben Githurai tuikara Kayore Ngai amwe na ithina ria twi Middle East tondu ucio tugatia Ngai na diaspora za na diaspora taru sijui kama there is a sister Aris Mwangi ako kule Seattle na atudikiriria he ari angi makojete ngugeithia muno ta Faith ako kule Germany moretho itungi wetagwo Shiro we kuria kundu gwetagwo kundu gwetagwo atene kwa riganira na Real Madrid gwetagwo atia Real Madrid hindi menyaga nya mwizo ndio wambe ho Real Madrid ngocira ni UK Spain Spain. Spain, yeah. Na mwe mufira ni mekumenya na he ungi huriire thimu thaa 11 ajia pastor tu moje notification mwaigira tondu ni ruo ruria ngereire ni ruritu muno na ungi wetagwo Jerry ekoria kundu wetagwo Netherland ajirie ruo ruria koragwo na ruo na kuria giatumia ume Kenya ni undu uria twariirie hindi wengi tondu we mamu wao he mundu endaga muhikire no we tu endaga kuhikira na njiraga no kera mami na no gakinyeria mami ohoro uyu na ndamwira muthenya mwe tugicerera mamu wanyu na baruthi wa thayu ungitutuma ri ni njui baruthi wa thayu ni ari ngoro yo ni tuguthi twariri mamu wanyu na nigetha marekanire na nigetha atige gukorwo na uritu ucio akoretwo kwi mamu wao tondu ona hika ri athire gutura na maithori onoko mundu uria mari ndugu nake ni mahitanagia ri ni acokire gutura na maithori baadaye thini wa muturire wake na akigwa ni amena mamu wao ni amena sister yake na ni amena kwao mucii na ni amena nginya guku Kenya no ndamwiri atiriri kwi Ngai uhonanagia ironda na baruthi he maundu ngwenda turore umuthi na onoko hindi andu oguo wanjira noguo ndina message nyingi ati ndwarikirie kumathomera thiini wa ibuku maria twakuotire no umuthi he ibuku ngwenda tukuoti nigetha tumenye niki turenda kwaririria muthenya wa umuthi iguru ria family na ngwenda wambe tuthomere kiugo giki thiini wa ibuku ria Koherethu 9 ni guthoma mistari mingi hau nigetha andu twambe tumathomere yothe tucoke ni tukunyita maundu maigana ona kuma Koherethu 9 kurutia muhari wemwe uikurukia hau nginya muhari ndikana wa 4 kana wa 5 nigetha tumenye niki turadiru nakio thiini wa society thiini wa kanitha thiini wa bururi thiini wa leadership ya government tondu korwo family no ihoneri na korwo mĩciĩ no ihoneri niguo tukugia na kihonia no ni wega mu iroreri witu amenye atiriri no adiraga nake niho ndenda tumenye no uyu udiraga nake tondu reke ngwire baruthi nduri hindi ukandiru na ngoma muturire uyu nduri hindi udiraga na nduri hindi ugacererwo andu aria akiri udiraga nakio ri ni andu muturire-ini tondu ngoma enda gukugia ahetukagira andu Ngai enda gukwariria ahetukagira andu baruthi tondu uturite na ni uteithagia andu ri no goka haha ni ndionire ni koronekire mugunda wa Virginia ri na riu ni gwaka kwa hira muthitima ni raingirire ri na maundu maingi ri uturi woka no kahoya andu ukaigwa Ngai agoithia gikonia kia mbia hau thutha waku Ngai aguconnectaga na ki na andu na tondu andu nio communication ya ngoma na Ngai andu nio makoragwo na communication ya Ngai na ngoma kuguo ngoma no communicate na andu makuhukie na makunine na maguturia na maithori na ruo runene na Ngai no communicate na andu makwehereria giconoko na maithori thiini wa muturire waku na ndirenda turore thiini wa Koherethu ni wa Ecclesiastes ni wa Ecclesiastes muhubiri ndaigua ndio cio nginya na githungu tondu ona matire maigua ringi moi mundu witagwo Koherethu wacinaga wacinagira gambuti au kianda hindi he mundu anjiria atiriri pastor reke ngwire mugire ibuku ria Jude ria Judas ndona baruthi tata na menyo ria arauga ati aingirire Biblia-ini nginya akihurira muhunjia wao akimuria muhunjia ni kuri ibuku ritagwo Jude makigia na Bible study nginya pastor wao arauga atiriri ni makugia na Bible study ya Zoom nigetha abundithia andu a kanitha wake scriptures tondu ndoi ku ibuku ritagwo Judas arari menyire Friday ni nathirire riu no wega ukiuga Ecclesiastic na kuga muhubiri na kuga Koherethu 9 nigetha tumenye kira turaririria horo so Koherethu 9 mweri wambie mwetu no ndi ukuthoma scripture nyingi pasi ta ithatu ta ino guo kinyembererie ndeciririe muno ihinda iraya ohoro wa maundu macio mothe na ngiona ati Ngai niwe wathaga andu aria ogi na aria thingu uria megwika twambe turugamire hau mundu uyu wa Ngai ri ni Solomoni Solomoni mundu ahetwo ugi muingi muno ni Ngai akigiika tondu menye Solomoni ari na atumia igana ari na atumia 700 na thuria ya ni ici tureta thiko ici mubango wa kando 100 maigana
magana matatu no ngithoma kiugo wega kana uthome mabuku maria mandikitwo ri ona Queen of Sheba auma ha Ethiopia tondu mira ha Ethiopia agithi kumugeria thiini wa ibuku ria Second King First King athi kumugeria ri no aumire kuu nada akiuma kwi mundu gwitwo Solomon aumire nada na athire kumugeria so ndugu ino ri he maundu yatunganite namo muturire-ini ikiuga he maundu igereti guthuthuria nigetha imenye destiny ya mundu na imenye ni aya ikaranagia nao na amenye muturire niki niho twathoma riu githi na mbere ona ngikorwo ni kwendana kwao kana kumenana kwao tunyitane hau kwendana kwa andu na kumenana kwa andu ni Ngai riu ngithoma tuthomere haya ndakende jabiri abia rege ndashiririe muno hinda iraye uhoro wa maundu macio mothe na ngina te Ngai niwe wethaga andu aria wathaga andu aria ogi na aria athingu uria megwika ona ngikorwo ni kwendana kwao kana kumenana kwao maundu mothe maria monaga ni matuhu nona ni Ngai wathaga kwendana kwa andu na kumenana kwa andu Ngai no atumia andu makumene no ndarekaga gukumena kwao gukinyia kiwango gia gukuhukia kiwango kiao gikinyia handu ha gukunina na andu aria makwendaga no Ngai umathaga amwe andu aria thingu marikagiriria o tari agano okay yeah reke ngwire undu twambe tucoke hau nigetha andu mamenye kire turaririo muthi andu matige kuhendeka ni kanitha andu matige kuhendeka ni ahunjia andu matige kuhendeka tondu ni aini andu matige kuhendeka ati wakinya kanitha ri taru nie ngihonoka ri ndoya ati ona tondu ru uria wahunjia irie anjirie kuja kwa Yesu mke mwema ako kanisani bwana mzuri ako kanisani magari iko kanisani no ndioi ati andu aya mundu mwega kana mwaganu destiny yao ni imwe na ndungihota guthutukania mundu muru na mundu mwega na niho rauga atacokera kiugo kiu hau amwe andu aria thingu marikagiriria utari aganu andu aria thingu na aria aganu marikagiriria undu uyu amwe kugo kuga atiriri maundu maria makoraga andu aria thingu na aria aganu ri makoraga ki ti kuga ati baruthi we muhonoku goti kugia na githingi thiini wa family yaku ti kuga nduri muhonoku ati nduguthi kuracia na ni turata ko message na hane tukwari nginya horo wigi kuracia kuga ati kuhonoka ndukuga ndukuracia kuracia kwanja ni Ngai muno na ni roho na maundu mothe mekikaga thiini wa ruracio ri ndungiagarara tondu imuhunjia ndungiagarara tondu imuhonoku na reke njire andu tondu he undu tukuhutia andu aria mamenyerete gukomania na andu muno hindi ciothe wakomani na mundu kugia akirikanio thiini wa thi ya kiroho ati uyu ni mutumia waku uyu ni muthuri waku mundu wothe mwanagia kirikaniro gia kuhikania kana kuhika na mugikorwo mutinahota guthie na mbere na muturire na gigituika ni giathira thiini wa thi ya kiroho by the way heaven is so detailed na nikio waigua tukira andu atiriri uhoro wa gutinia kindu gitagwo soul tie na nikio onaga andu ingi magiaga ikaga tondu wendo ti nyama mundu kwendaga na nyama agutigaga o muthenya ucio onana nawe kimwiri kana wa murega no mundu mwendanite ri nikio gitagwo soul reke to address mundu twarithia hindi wengi uria twarorire media ini watinangiria andu warora uria aroririe araugire ati arari na andu eri guku thino arari na Ngai na wakeri no ni muiritu ucio na kugo ndangiracabagira na naigua ari na mutumia eke ndenda wambe onyite ha ari na mutumia no auga atiriri akiurio ni DCI araugire atiriri thino ari na Ngai peke yake na muhiki ucio na kugo guti undu ngirahotie guikara nena mutumia na twana nena mamu wao nena papa wao nena andu wao nena aria maciaranirwo nao na muhunjia wake no tondu wendo uka kindu gitagwo soul and spirit ndukana hendio mundu ati ni akwenda mundu wothe ukwendaga ni undu wa figa mundu wothe akwendaga tondu wina mbia wendo ucio ni ugathira no mundu wothe ukwendaga na soul and spirit na nikiona ona mundu matigana makomania na mundu kindu gitagwo soul tie ni mohana undu matangihota gutigithukania he kioho kiaingira ati ona korwo ni uhike kundu kungi kuri andu ni ukujitikiria muthe tuingire deep muno no mia kwi mundu ukomaga na mutumia wake nigetha aiganiri mutumia wake ararehe mbica ya wa muri wa mari nake mundu maturaga nake ekabidi arehe hakiri niucio wi haha nigetha ahote gusastify na iganire thiini wa undu ucio riu yo niyo yetagwo soul tie na kuri andu thaa ici mathahaga ngwire u ndio kana nguhuthira nao
ndiye no ingĩhũthĩra nake he mũirĩtu thaa ici kana mũtumia wĩ kwa mũndũ atĩ he mũndũ ukomaga nake ego wake nego kwa muthuri noka haha ri nio etagwo the spiritual defilement wona ikore iratha uraigwa mundu okira kaigwa ndarenda muthuri wake na gutio ndo mekanire ndaraigwa akimwenda ati kabathi nja ya kabathi nja no ndaka ona kimwira na muthuri wake undu uyu maundu macio andu matahota guko account na nikio biblia yauga atiri either we muhonoku kana nduri muhonoku marigiririo mandu ayo othe ni undu uyu umwe tumenye kuhonoka ni guthi matu-ine barothi wahonoka no atigire kuria ngima no atigire kuria njonga gutu no atigire guthithina no atigire katwaria ba tondu wahonoka hari ndukuruta gatambi kana ndukuhinja kuhinja life must continue no wahonoka hari ni kiria wirigagira he bururi ungi ugathie but muturire wathi uri waigwa mundu auga ati honoka tiga ni andu aya mahenanagia ri na ni maheni ri ati kedia kwaria hau ni mahenanagia no riu ri onde moyo uria mekaga na hunjia ni tuhenagia shirika muno uigwa muhunjia akira mushirika ndukaria kina nowe ni araria no anyita waja hau muno hau cokera ndukaria kina nowe ni aria kati ni araria akera mundu ona wahota gukora muhunjia uracerithiria muiritu kuhika kanitha-ini tondu niwe sosa okay onyite wega muiritu we ne agatura sacrifice ateni wa kigongona anete kigongona kiu orio ni mwanake muhunjia kaugaca tondu muhunjia ringi arenda sister brother yake akahiki muiritu ucio kana we amenye ena mumetaga atia ni tuge ni ta power bank ni ari ka power bank mwena uyu wake kwarora hari ni he handu athia go comforterwo he handu agathukiria mwana uyu destiny agathukiria mwana uyu muturire wake akamuthukiria rucio rwake na ndio ndakwira atiriri maundu maya hari abai twembe tutige kwihitha kanitha-ini tondu kanitha ni atwikire grunga ya waganu na maheni na guthukia family tondu ngirora thaa ici ri andu aria maruma nja ya kihiko muno ri na andu aria maragana muno ri na andu aria mareka maundu me magigiri ndire ndaigua ouga ate he murogi uroragire mundu ona wa news-ini Kenya turi 80% Christian na 20% ni Hindus Islamic na Dwayagi tari thaa ici ri tukiaria haha ri umuthi ni iri tuigana ungimurika ni mekwenda gwika hiki wa kanitha mareghe athi mehereire anaondokea andu ingi mauga atiriri nditwawerwo na hatu ino tuinuke tondu thaa ici ona thaa ici ri tene tuoragia atiriri oyaga microphone ukoria atiriri ndenda wire andu aya atiriri kihiko giki tureka ri ni githeru ka ti githeru njurie ka he mundu ngiuga thaa ici kihiko ni githeru murake avoid ona uigwe muhunjia ucio atakuhinga thiru aguthukiria hiki waku wothe tondu riu maundu maria mekuo ri ni tutige kuoya maundu uria andu maramoya na nikio kanitha uracamba na nikio kanitha urameneka tondu andu maona rora andu aria mekanitha bauga atarora honokia ria no matiramenya atiriri there is a common things in this world toria watuthomera ati mundu wetu Solomon akigieka muno tondu we ni arigirwo atiriri ni ndagio ni mwiri ni ndathuka ngo wothe tondu twarorire hindi ingi nawe turauga atiriri ibuku ria Proverb na ibuku ria Ecclesiastic iyo twathoma koherethu is all about regression ya Solomon ni kurigireti thini wa muturire wake ukwaje ugithoma Proverb chapter 5 Proverb chapter 6 Proverb chapter 7 na hani ndenda gukuonia kindu gitagwo soul tie tondu kiria kiranina many families is all about the soul tie you have affairs outside wakati ulikuwa unaoreka he kindu tatinirurira hindi ngiro atuthomeire thini wa Ezekiel ugitwenda gukorire ukigaragara giko-ini no ndwarengetwo ki ndwarengetwo rurira na tondu ndwarengetwo ri ndiakorire ugirimarite no ndacoka ngikora ni urutite ki ni urutite nyondo na we wa kwendeka tithe twaugire ni kiugo kia Ngai thini wa Ezekiel twathomire 16 Biblia ndio yatwiria atiri ndoka rita ria mbere ri ndakorire nduri wa kwendeka no ndoka rita ria keri ri ngikora ni urutite nyondo na ni wambia kwendeka thini wa muturire waku na Ngai akiuga atiriri ngituma ukure thini wa thina-ini ucio wari no ngiuga ndugathire nginya riria warutire nyondo nigetha hote gukwenda hana ta Ngai na ningitua gukwenda na nigetha tuturani na kiria twenda kurora umuthi ri tondu wa maundu maria maratuma kanitha wage hinya ri na gutwike ihiko cia kanitha itiagirire ri nigetha andu mathie ihiko-ini cia unduire na nicio
Shokete. Nĩ shokete. Look at this COVID time. Ũgĩkũyũ nĩ wongereirwo gũkĩra tene. Ũgĩkũyũ wongereirwo gũkĩra tene. Iko iria irekwo Gĩkũyũ-inĩ na maũndũ marĩa marekwo. He mũndũ ũrahũrĩire thimũ na ti ngwenda ya kũruta. Ekũrĩa gwĩtagwo Boston. Aranjĩra ndungata ya Ngai. Gwitũ gwekĩko no. Na nĩ gwathio kwa mbarĩ ya Ngomi. Na nĩ gwatuĩka gwĩkĩkio no. Anũ tũkoretwo twĩ Christian. Andũ arĩa marereirwo kanitha-inĩ nĩ meka atĩ. Tondũ rĩu kĩrĩa gĩkĩte rĩ, he maũndũ kanitha ũtarahota ku understand na ũretua nĩ tũtigai gwĩtua tũmire matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ uma matu-inĩ agoka rũcinĩ. Aca. Andũ othe twĩ gũkũ thĩ ĩno, niĩ njiarĩtwo kwa mbarĩ ya Kamau, ngaciarwo nĩ mũthuri wĩtagwo Ng'ania, mũtumia wĩtagwo Ng'ania, ndĩ Mũgĩkũyũ na ngakũra. Na tondũ nĩ kũrĩ ũndũire rĩ, kĩrĩa tũreganaga nakĩo nĩ rĩrĩ, nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo, no nĩ kũrĩ ũndũire, nĩ kũrĩ ũndũire, nĩ kũrĩ mĩtugo. Nĩwanyita? Na kĩrĩa tũreganaga nakĩo rĩmwe rĩ, nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo. Tondũ andũ matingiuga marĩe, ta rĩu rĩ, nĩ tuge nĩ wauma haha Barothi, ũthiĩ Gĩthumo, ũndũire wao methambagĩra rũĩ marĩ othe, mũthuri mũkorwo na mwanake, ũndũire ũcio no ũhota kũingĩrana naguo. No rĩu nĩ kũrĩ mĩtugo yao. So kĩrĩa tũreganaga nĩ rĩrĩ, nĩ mĩtugo tũreganaga nayo, no ũndũire tũtingĩregana naguo. Ona kũracia kũrĩa tũracagia, ndũngiuga tondũ wĩ bishop ndũkũracia. Aca. Kĩrĩa ũtangĩka ndũngĩthi kĩrabu kũgũra mathandũkũ ma njohi na mũratina na ibũyũ na mĩtũngi ũke nayo. Kĩu tũtingĩtĩkania nakĩo. Na hanĩo Koheretho arauga atĩrĩrĩ, atĩ harĩa gwakinya rĩ, nĩ ndona maũndũ mothe rĩ, mekĩkaga hamwe, andũ arĩa thingu na arĩa aganu manoraga hĩndĩ ĩmwe. Destiny kwaria thĩna wa family, kwaria thingu nĩ kũgĩaga thĩna, na kwaria ega nĩ kũgĩaga thĩna. Na reke correct andũ arĩa matarĩ ahonoku. Tondũ marora kwahunjia gũkĩrwo rĩ, kana kwa andũ ahonoku gũkĩrwo rĩ, mahũraga kanitha. Na kanitha nĩ wa Kristo. Tondũ ingĩtuĩka nĩ ndanyua njohi rĩ, nĩ kanitha mangĩhũra. No mũndũ ũrĩa wanyua njohi no nĩ Pastor Ngaruiya. Hau nĩ hena thĩna mũnene. Na nĩkĩo Koheretho aratwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa ihiko rĩ, na mũciĩ rĩ, twambe tũrore maũndũ maya. Na nĩkĩo ũrona kanitha ici cia mũtaratara, mũhunjia nĩwe weheragio, ti kanitha ĩthiraga. Ti kanitha ĩthiraga. Mũhunjia nĩwe wĩragwo, nĩ weka ũguo reke ũkarĩe mbũri iria ingĩ na gũkũ tirũkana, amba ũthi na kũu. Wambe ũhane nĩ weherio hau. No rĩu kĩrĩa kĩ thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ, twanja kanitha cia kĩroho. Wambere Nanya kanitha cia kĩroho mathĩna nĩ macinyereire mũno. Tondũ kanitha cia kĩroho itirutagĩra. Kanitha cia kĩroho itũragio nĩ wĩtĩkio. Ona mũtumia auga nĩ arenda mwana, waigua mũthuri auga eke tũtuĩrie Ngai. Wanyita? Kanitha cia kĩroho. Atĩ kwagĩa thĩna rĩ, Barothi ta njĩra atĩ ngorwo ndĩ na mwana. Mwana oke anjĩre mũhunjia, ndĩragio nĩ mũtũrĩre wakwa na harĩa anake maranjogotha haha. Nyambi kuga raini kiu. Hallelujah. Reke tũnyite ũrĩa Ngai arenda. Hau ti ha Ngai. By the way, Ngai ombĩte mũndũ, nĩ harĩ handũ ha Ngai, nĩ harĩ handũ ha mũndũ, na nĩ harĩ handũ ha ngoma thĩinĩ wa mũndũ. Thĩinĩ wa mũndũ nĩ harĩ handũ ha ngoma, nĩ harĩ handũ ha Ngai. Na ũrĩ wona Ngai okĩte gwaku hwainĩ agagwĩkĩra irio kanua. Ũrĩ wona ngoma arutĩte mũndũ mũbuto athiĩ agatharie. Eke twarie ma. Ona ũrĩa umire rũnjingi rũcinĩ, ona hĩndĩ ĩno kwĩna corona rĩ, he mũndũ hwaĩ ngoma arathire aramũrĩhĩra rũnjingi, aramũgũrĩra mĩbira okorwo nĩ ahũthĩrire, aracoka arathiĩ ararĩha rumu, aracoka aretia ngũkũ, aracoka aramũruta mũbuto aramwĩra nyama ĩ haha, rũcinĩ ahe ũcio ũngĩ bĩa athiĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũrekire ũguo, hatirĩ handũ ngoma araingĩrire. No akiuma umaga akiuga nĩ ngoma. Kwanja rĩu ambia athi gwĩtetera kwĩ mũthuri wake rĩ, kana kwĩ mũtumia rĩ, auga ona tũngana Barothi, amũria brother, ndire na kujua you can dare to do this, nĩ ngoma. Ngwĩciona ngoma nĩ akiraga ũguo akona atĩrĩrĩ, mbara nĩ amwehereire, tondũ mbara ĩrĩa ikagĩrio ti yake. Tondũ maũndũ marĩa makoraga andũ rĩ, gũtirĩ handũ ngoma arĩa kwĩra wongerere mũtumia ũngĩ. Ũguo nyĩmbo iria tũinaga atĩ mbara ĩno ti yakwa, na ngoma he handũ akũrũgaga. Ngoma akũrũgaga na ngoma akuonagĩra 18. Aguo no ngiuma kuga kambi arathiĩ akĩira mbara ĩno ti yakwa ndĩmwĩhĩtũkie. Ngoma ikaraga, nomia ngoma nĩ roho, onagĩra 18, akamenya ĩno mbara ti yakwa. Rĩu Barothi meka ũrĩa no ngundi marathiĩ uga, we Shetani waumaraya umeka tueria urore kana niwe. Reka hĩndĩ ĩngĩ twaugire atĩrĩrĩ, kũrumana nĩ kĩheo, gũtharia nĩ kĩheo, gũcambania nĩ kĩheo, kĩa depend kiumĩte ku.
Nabia Farothi tha ici ri nĩ ngũĩ ũngĩrwo rume mũndũ haha ri ona no ambire gũthiĩ kwetha ũrĩa ũkũruma no he mũndũ ũngĩrwo rume haha ũngĩigua nĩ kaseti kahingũka Blue Band Bofro yani ile maneno inatoka tondũ rĩu kũrĩa angĩ makoragwo meitharia anointed no anyita ati ena kĩheo gĩa gũtharia akonibicaga mutumia wa mũndũ akariganĩrwo kana arĩ mũhiku agũcoka gwĩciria hĩndĩ ya nginya mutumia agathamĩra gwake na akariganĩrwo kana nginya nĩ ahikĩte na akariganĩrwo kana nĩ arĩ ciana na kĩrĩa ngwenda kwĩra andũ ũmũthĩ rĩ ta thiĩ na mbere kiugo kĩu tũgũthomaga hau tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes kana Koherethu kana Mhubiri 9 twakorwo twathoma pasi ya mbere nigetha tumenye maũndũ maya rĩ kũrĩ andũ matakoraga kana kũrĩ andũ makoraga maũndũ maya mothe makoraga mũndũ no kũdipendaga kana nĩ ũrĩ ngabana ya mũtũrĩre na nigetha kuonekana kana thĩinĩ wa kĩrĩko gĩaku no ũkĩrũgamia kana ũremwo nĩ kũrũgamia. Haya, number 2 amwe andũ arĩa thingu marĩkagĩrĩrio ta arĩa aganu arĩa ega na arĩa oru arĩa theru na arĩa matarĩ atheru arĩa marutaga magongona na arĩa matarutaga mũndũ mwega na mũndũ mũru nĩ mahanaine na mũndũ wĩhĩtaga na ũtehĩtaga nĩ mahanaine. Rĩu Biblia yauga andũ aya othe mekĩte atĩa either wĩ mũhonoku kana wĩ mwaganu either nĩ ũrutaga magongona kana ndũrutaga either kana wĩ mũthingu kana wĩ maũndũ maya mothe nĩ mahanaine. Farothi tũngĩrũgamio haha rĩ tũrũgamio haha njĩkĩrwo nguo cia borithi njoke njenjio ũkuga ndĩ mũborithi njenjio njĩkĩrwo cia koroga ũkuga ndĩ wa koroga njoke njenjio nguo ingĩ njĩkĩrwo cia thibitarĩ ũkuga ndĩ ndagĩtarĩ koguo andũ aya rĩ maticenjagia he mũini waugire atĩrĩrĩ ndereba no iria no kĩ no marũri no gakobia ciĩkaga atĩa no ngobia icenjagia tondũ mũndũ nĩ mũndũ kwĩ hamwe tuage mũthingu no Biblia yuga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ makoraga mũndũ makoraga maũndũ maya mothe makoraga andũ aya rĩ mũndũ mũthingu ũtarĩ mũthingu mũndũ mũhonoku ũtarĩ mũhonoku nĩ tũrĩkĩrĩrie ũyũ nĩguo ũũru ũrĩa ũkoragwo maũndũ-inĩ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ ũnoritũ ũyũ nĩguo ũũru ũkoragwo kwĩ maũndũ mothe mekagwo atĩa marĩa mekagwo gũkũ thĩ marĩkũ atĩ andũ othe marĩkagĩrĩria o ũndũ ũmwe andũ othe athingu athuri na atumia ahunjia na ini atangathi na hoi marĩkagĩrĩria kĩ ũndũ ũmwe ningĩ ngoro cia andũ ikoragwo ciyũirwo nĩ ũũru na ũgũrũki rĩrĩa me muoyo nĩ maigua Biblia ya Farothi ĩrĩa yauga yauga andũ makoragwo maiyũrĩtwo nĩ kĩ ningĩ ngoro cia andũ ikoragwo ciyũirwo nĩ ũũru na ũgũrũki rĩrĩa me muoyo andũ rĩrĩa me muoyo Farothi haha nĩ ndĩrenda gũkwĩra andũ maiyũrĩtwo nĩ ũũru na kĩ ũgũrũki nĩ ithuĩ twaria kana nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩkoiga atĩ na thutha wa ũguo magakua marĩkia gũkua ũgũrũki na ũũru wa kũnyita rĩ no gũkua ũkuaga na nĩo ngoma amenyete ũrĩa kũnyita andũ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mwĩ nake kwĩna mũthenya wake wa ũũru kwĩna mũthenya anyitagwo nĩ ũgũrũki ũcio ũrahunjia ũcio Pastor Ngaruia no anyitwo nĩ ũgũrũki in one day mũrigwo kana nĩwe na nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ twambe tweheri maũndũ marĩa mangĩ tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo Biblia yuga andũ nĩ maihũrĩtwo nĩ ũgũrũki na ũũru andũ aya no morage mũndũ andũ aya no magũtige andũ aya no magũkane andũ aya no makũrege na ndĩna ũira Farothi wandungatĩra ndakwĩraga ũrĩa Ngai arekire igũrũ rĩa mũtũrĩre wake Ngai amũringĩire kĩama kĩnene mũno ũrĩa wathire mathiĩ rĩ mũtumia wake akĩhenania ona ndarĩ amuona mbere ya mũhunjia wao augire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndirĩ ndamuona na waigua maikarĩte mĩaka igana 6 mwathi kwĩ bishop na kwĩ mũhunjia na mamu anyue hau akiuga niĩ mũndũ ũyũ ona ndirĩ ndamuona akĩũria nguo iria cikũrĩa nĩ kũhithia ndahithĩtie nguo kũu gwake na hĩndĩ arahenania ũguo rĩ kumbe ekwa mũthuri wake na nĩ arĩa ena mũndũ ũngĩ ũramũri marenda kũhikania so areka comparison arakoma kwa mũthuri wake na nginya arĩ mũritũ raigua arĩ mũritũ na hĩndĩ arakinyire makinya macio rĩ arate mũtũrĩre wake na arathũki mũtũrĩre wake na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ ngoro yake ĩrakinya handũ mũtũrĩre wao ũrahana ta wathũka na mũtumia arauga niĩ mũndũ ndimũĩ ona tutire twahikania ona ndari ajori nĩ kũnjũria njũrĩte nĩ mũtumia wa pastor na ti pastor tu
pastor wena kanitha wando na ndio ekaine atorete kwa mutumia kwa muthuri mwanake atorete kwa muiretu wanyita brother ya mwanake ri atorete kwa mwanake ya muiretu atorete kwa mwanake ni atorete arugamite nao atorete ikarete nao atorete nao na ti mwaka omwe mamu wa muiretu ni amwe baba wa muiretu ni amwe kazi ni cia muiretu na mamawe na showe adothe nginya kanitha kuria athomaga nioi no hindio ego kwa muhunjio uyu ri tumbe ena ndiru ingi na mundu kuria kungi athia kanitha na aumagaragio ni muhunjia kuma gwake akamukinyia nginya gate-ini ya kanitha agakimwira tigwo na thayu nie ni ndathi wira no gwakinya hindi amenyende tore cia menyekana ri matigania hwaine hindi oni kwanja gwathi akuracio ona uhiki wari guku nona guku turi uhiki wari guku mweri 14 no ngithi nginya hari reception ni ukwirwo uhiki wari ukowe guku mweri 14 mweri ucio urathirire na ndoririo ciuria nyingi oririo ciuria ithatu wena kioneki kiriko thiini wa kihiko giki agicoka kiuria atiriri ukwenda twikire kihiko ku agicoka kiurio uikaraga atia muci uyu tondu menda akweruhia kihiko kiao marathimwo na maheo ma certificate na maundu maingi no ririo guo ri utuko ucio agakionana kuria ri ni gwatura tondu riu noiwa araikaraga double life araikara na muhunjia mutumia wake na kuguku kungi aratungata ndarenda kuga ni muhiku arenda kuhikio ni mwanake ungi ku wanyita ndenda gukuonia ugwati nikio biblia atwira atiriri andu maihurĩtwo niki oru no goroki ndenda gukuonia oru no goroki unjire mundu wikwa muthuri wake na kwanja na hindi yo wiki yo yothe ri kwanja ari muritu muhunjia akiuga ari muritu na nginya aciari amwiritu ni moe aciari mwanake ni moe na agicoka okay akiuga ni miscarriage no ngai no oikane ko miscarriage kana niki ndakwira ngoro cia ndu ciuritwo niki ogoroki na oru no goroki unjire mundu wikarite nake mieri 6 uthiaga kwao ni oikaine nginya kanitha gwaku ni oikaine kwa muhunjia no ni gwakinya hindi ni gwathi gukicirwo ni bishop ni amenya ndeto icio bishop agita muhunjia akimwira nie ndende tuthi kanitha muna tuikare thi nigetha tumenye bichi na bichi na bofu no matio muhunjia ri nioi ati muiretu uyu guku ni arahika no makinya hau ri hendio makinyire ri makinya muturire-ini ucio ri muturire wao wakinya ihinda riu ri makinya cira-ini pastor agiuka akiheana rugano rwa miaka igana rwa miaka 6 nake muhunjia waku muiretu aria akiuga atiriri tutinoka guthomerwo ngatheti na tutinoka kuheo rugano runene ndenda urore ugwati makinya bishop akiuga atiriri rekei njoye undu ndwe cira muhunjia akiheana rugano nginya thiku iria mutumia araumire gwake no ahe mutumia aria ri mutumia ugire we ndari amuona akiurio iguo iria cigwaku ni nduka yahingirwo na niho ndaugire indo ciikitia muhunjia akimuria indromire gwakwa last week but one after miaka 6 rwanyita ugwati uria wiho na nikiurona andu makiuragana nikio urona andu makiuraga nikio urona kihiko kiagite faida no reke ngwire waigua biblia akiuga andu maihũrĩtwo niki oru no goroki tithe twauga ni biblia haha irathomwo ni ndungata ya Ngai gwitwo Barothi no Ngai areka atiriri thutha wa maundu macio muhunjia Ngai ni arathira akigana ngoro yake nake Ngai aramuririkana araheo visa ya guthia America aracoka araheo nyumba Mebre ni mundu tu o kapera uga atiriri we want to bless you with this house na aramurathima na nyumba ya ngorofa imwe tondu bishop augire atiriri uri wothe wahenania gatagate ka muthuri muhunjia na mutumia wake ri matiguthi kuraihu ona muhunjia hikania na mutumia wa hikania ri Ngai ni agatuma mundu arihire maheni maria henani kigongona-ini na bishop ni waugire twamucirithiria kigongona-ini nigetha Ngai agatwika muira ati ona mwahika oko ni wahenaniri no wari muhiku no ukariha maithori na we muhunjia ngikona wahenania na mia muhunjia ne kireta ari mugoroki na imagine ugithi guke mutumia waku mutumia akauga ndakui na muikarita nake miaka igana no ona gantho gurukite no kuoneka muhunjia ni mugoroki arauga ati uyu ni mutumia wake no ni aruga no uyu ni auga ona ndari aikara gwake ona ndari amwona na tandu arauga uguo ri mamu wao ni wa muiretu ne hau brother ya mwanake muiretu ri aturite kwa mwanake ucio miaka yo yothe nginya mbica cia hau ciothe mbica cia kuria mari na Naivasha mbica cia kuria marari Gicagi mbica cia kuria maikaraga mbica cia kuria mari Mombatha mbica cia kuria mari
na guku na nyuki na mbica iria mari kou Meru nikio Biblia yatwira ngoro cia andu cioretwo niki oru no guruki so tukiaria uhoro wa family ri reke twambe tumenye andu maiyuritwo ni oru no guruki thiini wa miturire yao ati andu aya tuonaga maiyuritwo ni oru no guruki mundu ucio uramwona umuthi no agaruruke na tiga kuona mundu to ni muhodoku tiga kuona mundu to ni arainithia kigongona-ini wone ta wona muraika tiga kuona tondu ni wona pastor Ngarui akihunjia wone ni wona Ngai kwa muthenya anyitagwo ni uguruki na nginyitwo ni uguruki ndungimumenya na hani wega tumenye atiriri Solomon akiuga ndiratwiria maundu maya mothe nigetha tumenye niki kiriaga kiria kingi thiini wa miturire ya andu na ndio ndakwirire andu gicunje kia 85% maikaraga lying and hypocrisy and fake life ona ahunjia ahunjia mokaga na atumia ao kanitha-ini monekane kwĩ thayu mario hamwe no matiganire miaka 7 mithiru uguo na kuri andu maikaraga kihiko-ini no ni matiganire mundu maranjiria atiriri tuikaraga na mutumia wakwa ni undu wa ciana toria ni atumia igana thaa ici haha maikaraga muciĩ ucio ti tondu wa wendo no ni tondu wa ciana tondu ndoi kuria guthii tondu ndoi kuria kumagara thi ni aninire miaka 15 kihiko-ini no ndari akenera na bado thie kindu ngwenda twario muthi kindu gitagwo love andu matiga githaka na kindu gitagwo love thiini wa miturire yao tondu wendo ni uguruki na wa Biblia irauga ati thiini wa Song of Solomon inyua atumia Jerusalem tigai kwarahura wendo tondu mwarahura wendo nduhotaga kuhoreka you cannot kuhota gukiria wendo hindi warahuka thiini wa mundu na ngimenya nduri na bata na muturire wa mundu matiga guthakira mwana wene angikuwa muiretu ni ramenya mundu tutiga ikarania nake tigana na indo ciake tigana kumuthukiria muturire tiga kumutera mahinda thiini wa muturire wake tondu ni maithori na kieha urekira thiini wake kuri andu kwi mundurume winake thaa ici ti tondu ni akwendete ni tondu ni uramurera na hĩndĩ ĩyo Ngĩbarothi nĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ mambe atumia mambe mamenye atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ kĩana kĩnene nĩ mwana ona agimara Bwana asifiwe sana mũndũrũme aikaraga na mamu wao akinya handũ rĩ ũrĩ wakora mũndũrũme akĩikaria wika akatwaria mũndũrũme ona okorwo agacuma ena 6 pack ena muscles aikaga muscles iria ciumagira gũkũ ndangĩhota gũikara wika aikaraga na mamu wao mamu akona giki kiana nĩ kĩanene ndingĩhota gũikara nakĩo eke ndĩmwethere mũtumia ũngĩ wa rika rĩake amũrere na nĩkĩo kwa arũme ona marĩa agima no maronga no urakora no mareka maundu mangi nginya mwana ucio tarotiga mũndũrũme ucio thikũ wiki igĩrĩ ũmũtiga thĩinĩ wa nyũmba mwĩre no akinya kwa ũtangĩgĩtigĩka ona no umume thutha ona no kũmũria ũkĩriga gwathĩka ngũ icio ndĩrarutagĩrwo ciraigagwo gũkũ ũthiũrũrũka nyũmba na ndũgatuĩria arũme aingĩ matikomagorĩre makomaga gĩtĩ-inĩ thimo gĩcagi rĩu thogithirĩ harĩa nyona ũcirute ndageri kũrora na rĩngĩ ciĩho na ndũngĩciona umie mũtumia ũcio hĩndĩ ngĩrakwĩrire atĩrĩ a starring never dies a starring never die any woman is a starring na ndũkanahenio nĩ mũndũ ona ndoya wonaga atĩ ona OCS akinya gwake nĩ arĩ starring ona sharpshooter ana jeshi epino ya kĩrĩa jeshi cicereke ici ona wona andũ acio nĩ sharpshooter madira na Al-Shabaab makadiru na mikoraga sugu no akinya gwake nĩ arĩ starring adi una terrorist no he mundu uri gukiria no he mundu gwake umudiraga agakiro ati ukumwira ndukuria kwira ni ukuria ukamwira ndugukoma no no urikoma ukauga ndukwaria no no uriaria thiini wa nyumba iyo na agwikagira maundu mothe na atumia mahetwo grace ingi Barothi ungitigirwo muthenya umuthi utigirwo mwana no curu na thimo ida kindu kimwe gici indo igire cia ici no kirigwa no mutumia anyuaga ucuru ni arora iria ni heu ni arongithia mwana ni araigua uria kurerwo nja na ni aramenya uria news kurathi na mbere na ni aranegenia mwana we bedroom in a same time in the same whatever because she is a starring no kire twagirire kumenya ni atiriri maundu maria twagirire kumenya ati ni ki giatumirio hike tondu ndingi matiwe gitumi andu ingi ndakwira gicunje kia 85 hari igana matiwe gitumi gia kuhika na hindi ngire twarorie mahikire ni nda to he mundu uranjiria pastor ni warithie ni ndahikire tondu wa kugenda na niyo na kwanja ni wira ndafutirwo mwana kiosho twarutaga wira nake makifuto wira Westland magithii guikara nake Kayore akiheo kiraro thiko cigana ithatu aheo kiraro thiko ithatu ri ndagukirwa cokie ngatho arikia gucokia ngatho ri ari thiko iria njoru akigenda na kuma hau ri
akĩrigwo kana nĩ agũcoka kwao Kandara na kũu Murang'a akĩrigwo kana agũikara kũ hau no maikarire rĩu atũraga na ruo ena mĩaka 15 thĩinĩ wa kĩhiko eragwo no mĩoniona ti ni ndakũriri niwe werehire ũranjĩra tũthi kũrĩ aciari aku rĩ tũrathiĩ atĩa na niwe wekire atĩa niwe werehire mwarĩ wa ithe witũ ndũkanahike nĩ nda ndũkanahike nĩ gũkũra ndũkanahike nĩ thĩna ndũkanahike nĩ kwaga wĩra tondũ hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũcio no karoraga mũndũ ũrĩa ũrakũhikia okorwo akũhikia nĩ thĩna hĩndĩ akagĩa indo nĩ akariganĩrwo nĩ Ngai nĩ akariganĩrwo nĩ wendo ũrĩa arĩ naguo nawe enda mũndũ ũrĩa ũrakwenda nĩ tondũ wa ũrĩa ũhana ti tondũ wa kĩrĩa wĩna kĩo ti tondũ wa rĩtwa rĩaku na ti tondũ wa kũrĩa umĩte na ti tondũ wa kũrĩa ũciarĩtwo tondũ andũ aingĩ kĩrĩa marahikania tondũ kwa mwarĩ wa ng'ania amwe mahikanagia nĩ tondũ rĩrĩa twarora mũndũ abutirwo wĩra ndarĩ gwa gũkoma ndarĩ gwa gũthiĩ ũrore andũ arĩa kwanja me America mũndũ nĩ akinya America athire nĩ ũndũ wa ũhiki nĩ ona green pasture no rĩu mũndũ ũrĩa atũngana nake rĩ atũngana na mũndũ wĩ Kenya watigire mũtumia wake gũkũ Kenya aoka kũrĩa tondũ ya America agakwĩra nĩ ngũgũteithia one maratathi mũkahikanie nĩgetha one maratathi ti wendo watũma mũhikanie ti ngũmerania ngoro gwatũma mũitũranie no kĩrĩa gĩatũma mũtũranie nĩ tondũ wa thĩna mũini wa rwĩmbo mũrata waku rĩ wĩtagwo wa Rũkemi rĩ augire atĩrĩrĩ ndwarĩ witũ nĩ thĩna wa gũtuĩta kĩ rĩrĩa wahoyaga ũkarĩra mũno rĩ ti Ngai watũmaga ũrĩre nĩ thĩna ũrĩa warĩ thĩna waku rĩrĩa thĩna wathirire rĩ waumire gwitũ tondũ ndwarĩ witũ kwĩ mũndũ ũtũranĩti nake na nĩ mahinda aragũtera no ndinagwe mũtigane ona rĩrĩ ona kũrĩa kanitha-inĩ gũkĩrĩ mũndũ kuona ahoyaga mũno na akarĩra mũno ndakwĩrire atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wĩ kanitha thaa ici na nĩahikanĩtie no ugaga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa angĩkua rĩ oragia mũtumia wake narĩ korwo nĩakuĩte oe mwarĩ wa ithe witũ kwĩ mũndũ wĩ kũu mũirĩtu oragia narĩ korwo mũtumia ũrĩa no akue njoe mũthuri wake that is it na haha nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũgwati ũrĩa wĩho ihiko-inĩ rĩ tani korwo andũ no moke ũmere atĩrĩrĩ tondũ video ĩno nĩgũthiĩ matukũ maingĩ rĩ korwo andũ no mere ndũkapost rĩtwa rĩaku uge kĩrĩa gĩatũmire ũhike andũ arĩa mahikire nĩ kĩndũ gĩtagwo true love he mũrata wakwa ona arĩa thaa ici me kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa true love mangĩrwo mayuge haha thiĩ kana tũkinyie thate arĩa me kĩhiko-inĩ nĩ tondũ wa true love kana andũ arĩa me kĩhiko-inĩ nĩ tondũ wa wendo arĩa me kĩhiko-inĩ thaa ici rĩ nĩ tondũ wa ciana tondũ matirĩ aciari matirĩ magũcoka gũkũ ndarĩ kũndũ angĩthiĩ ũngĩ nĩ thĩna ndoĩ kũrĩa angĩthiĩ tarĩu ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ tũkwenda gũtaka ũhoro wa maroho he building ĩna haha handũ my sister arakoragwo building ĩyo nĩ augĩte nĩ tũgũthiĩ nawe ũigue story ya kũmakania kuma floor number 1 nginya house number 10 atumia marorire othe na nĩigua nĩ building ĩmwe wathi mũrango ũrĩa wa na thutha rĩ kuma number 1 rĩ nginya 10 rĩ nĩ marorire othe na no kuo ndanyita story ĩyo nyũmba 20 atumia makora in one building tarĩu building ĩno ĩkorwo na nyũmba 20 atumia othe more mũtumia ũmwe no ũraconokire nĩ mũmathai aranjĩra atĩrĩrĩ niĩ pastor ndiĩ kũrĩa ngũrora ndirĩ aciari ndirĩ kũndũ ngũthiĩ na nĩ ngũiguaga ndĩoya tũrathiĩ na mũndũ ũngĩ wa Ngai tũrathiĩ nginya hau na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Alex aratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoire building ĩno mũndũ agent waku aratwĩra atĩrĩrĩ building ĩno ĩtũrĩte na makesi ĩyo for 15 years gũtirĩ andũ maingĩraga building ĩyo nĩ thaka mũno tondũ kwĩ magongona na rĩkĩo twarorire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo watũthomagĩra ibuku rĩa Judas tũkiuga kũrĩ andũ ihiko ciao ithiraga thĩinĩ wa kĩroto kuri andũ ihiko ciao Biblia yuga acio marotaga iroto ri mathahagia mĩĩrĩ yao tondu kiria mahikagio nĩ ngoma ingĩ cietagwo Eucubus and Succubus. Eucubus nĩ ngoma ya mũndũrũme na Succubus nĩ ngoma ya mũtumia indiraga na gũtuĩka the spiritual husband. Kugo kwĩ mũndũ ũhikĩte no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũtumia wene kugo nageri kũhika ri he ngoma irauga this is my wife na atumia corora kire maenda paka nakio maenda paka kumena kihiko kumena marriage bed matiendaga na ndio maceragirwo ni spiritual husband na hindi cio the spiritual husband oka kiria kurehagira ni kindu gitagwo spirit of procrastination akurehagira spirit ya rejection akurehagira spirit of stagnation na slippery hands thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kuma hau kihiko gĩaku gĩtirũgamaga rĩngĩ kĩambagia kũyumba yumba na cikoragwo ci monogamy na nĩ imenete the physical human being indiraga na ona no cimũraga the physical death
na hau no koraga muthuri auma nyumba nathi na maguru atiga nyumba ya ihiga no koria niki when these demons inoperate no tumatiriri were kana ori ongiri wahikire niki kana wiki hiko-ini ni undu wake andu aingi kiria mena kio na maithori thiini wake hiko-ini na nikio rona mundu aciara na mundu ciana igiri ithatu ukona ni uma kuu ni ahikia muiritu ungi na ni acoka na feini ni kana uri wona mundu ndararigire ciana kinya nireketie university ciana ni kinya university no ni acoka haria tondu wake na kiria gwira atumia atiri muthenya umuthi amenya kile mundurume endete mundurume by the way ndungimuhana mwiri waku tondu ni akuhetukira majengo kwa 50 na 40 na mutikajuria ndamenya ile kuri 50 na 40 I deal with the people na gitengira ni ukoraga ona kwe street cigana ithatu mundurume ni akuria hoteli na inuke muhundu ona nguo gukihurirwo ona nguo ni akuhurirwo na ku na agukua na gatathi atware handu agukua na atware handu ndeke ngwire kwi arume he mutumia omwe aramenyire mundurume wake ni ahikanirie na kigia ciana na ciana ku graduate ira graduate na muthuri uyu thina cera hwaini augete-ini na remote ya TV. I'm telling you the real story. Haya inakuru tikona ni naikuru mutumia ucio aramenyire muthuri wake ni ahikanirie na muthuri atwaraga nyumba yako iyo na kwaje ni eroda na leo gwerie umenye theno ihuritwo niki ni oru no goroki na tithe tugire yugire andu othe maihurĩtwo nĩ oru na ki no goroki titeri teri ndugakorwo i mugoroki handu acha ona ng'ombe ndugakorwo i ngoroki handu no andu maihurĩtwo nĩ ugoroki na ki mutumia ucio aramenyire mwana wa keri form 2 na ndugu aramwirire atiriri ndathurire kurekania nawe tondu ngoro yakwa tiwe wendete ndahikirie uria nyendete na ngimwira nie ni ngumuguria na ndimwakire na ndimuturirie njikare no cio uhete gitio mundurume kindu kia mbere niendete gitio muno ndike ngwira mutumia ungikenda mundurume ainaga nyimbo cia worship hau hwaini tamuhe gitio na niho ndakwirie indo ciothe cia mundurume ni ciendete gutamburwo muno wa mbere umihe gitio muthuri niendete gitio muno tamuheithie gitio gwi ciana tamuheithie gitio kuri andu anyu tamuheithie gitio kuri andu acio angi na reke ngwire barothi ngai mutumia waku reke agutetere kuri andu ao reke amenyage atiriri akwendia one reke nikio kiugo gwethaga mutumia niwe wagiririe kwendia muthuriwe kuri andu ao andu ona mabatara kindu mwatua guthie reke muthuri ama support aciari na reke mutumia waku ugeri kumwendia kuri ki kuri andu anyu reke we amwiraga mam I appreciate you with this I appreciate you with this I appreciate you with this no hindi kungitwika na reke onire hindi engi mwana ketagwo ni aciari yake kero kiiritu giki wahikirige haha ri ino ni ngoma ya mundu uyo na ni murogi ona kaba kairitu karia gaku ka wira karike katuma iritu ingia wira mahike mapromotetwo gakora muiritu uroka kauga atiriri ukaigua kana goka kauga atiriri mamu anti alinichapa ugethi kumuguthokerwo wewe niki kirathi guku ukaigua muthuri araramika mutumia agathi akauga muthuri ukaigua hwaini ndeciria tuongerere Naivera kana Olivera tumuongerere mucara ukambi kuga ni wira uri kwararuta guku mwana ona ni anenehete ukerwo wewe ona thirikari ni rekire ati na guku ni gwakwa ni njugaga ona ni gukaukite onawe ni gukaukite guku waigua muthuri ambikuruta murera menya he handu he mundu uraguteithia wira he mundu urapromotwo na ngwira andu ani moe kwiheana na gitio na ndukanareke house girl agacabu muthuri waku muturia waku onoko ndogete atia ndukanende maundu matatu ndukanende house girl atwarire ni twarorire kiugo kiu thiini wa proverb thiini wa is it proverb ama job ndukanareke mundu ahutani na thigino ya mundurume waku thigino ni guca thigino yothe ya mundurume ni gucagia kindu kiothe kia mutumia thigino ya mutu ona nikio wonaga ti wega mundu wothe mwana nyita na uguo mugathiginanira it is possible to win your heart to ugukomania kunyita na uguo thigino na renga guthomera kiugo kiu hindi wengi na hande o ndakwira ndukanareke house girl reke ngwire umuthi baruthi men walk by sight ndore watungana mundurume agwa stay-ini na mera mutumia wake no ni he mundu ahetoka ahana Jumatano aiga
Nomia kuri andu arathime. Mundu me aragwa stage. Ona bara. Uwe kwani utigira muthuri na muma nake mugutwaranite kayo atigirwo ku. Tondu wero iri ariganirwo muma. Kana ukorage aguthirwo ni itawa ria kibikibi. Eceta watando ya kibikibi. No akurorete na ivera akihatuka hau. Tondu riu ri men's walk by sight. Na atumia turore mehumbire ona wi mucii tia gwikiraga t-shirt ya sengenge ni ng'ombe na hafroni iria watinda nayo na kibura kingi nginya karigagwo gaka ni gatangi na kuria kitwarirwo shaini secretary akinyete ha githuri kinuthu lipstick na maundu mothe. By the way, first of all nikigia tumire kanitha wa Korintho na tucoke hau tondu ndingi ana hujia ingi ni mathukagia kiugo kiu na tondu ndingi twarorire kanitha wa Korintho no wathukire tondu Biblia yuga atiriri atumia merebeshaga nigetha makeona ni kuri athuri ange kanitha-ini kanitha ucio gituika nginya mutumia ndangiuria muthuri wake kiuria koguo andu mathomage kiugo kiu wega. Biblia ndiugite atumia matikahunjie kigongona-ini, Biblia ndiugite andu njigua andu makihunjia na muthome kiugo kiu wega uguo na murore mwari wa mugwanja ndika tuthome kiugo kiu nekeritu na nwamenya andu meriria ciguku nacio ni nyingi andu meitururire guku tarora riri ungira Akorintho mugwanja kurutia mwari wa mbere githuthie ho no kuone kiritu muno riu no amenya kendikitwo tuthome gikiritu Akorintho wa mbere mugwanja verse 1 rega ndiriri na riri ha uhoro wa maundu maria mwandikire ni undu mwega mundu murume kwaga kuhikania. No igwa Biblia rauga ni undu wa maundu maria mwanyandikire okay die kana mwari wa ithe witu ngiwi kuria Real Madrid ni akunyita kiugo giki ni atuthikagiriria muno no Biblia rauga atiriri ni tondu wa undu uria mwanyandikire kuguo Paulo andikirwo ni kanitha wa Korintho ndandikirwo ni kanitha wa Kingdom Seekers Yetengera acha ndandikirwo ni kuria Paulo athomaga ndandikirwo ni kanitha wa kwa Reverend Gitahi acha andikirwo ni kanitha wa Korintho ni tondu wa mathina maria mari thiini wa kanitha ucio na mathina maria mari kuu ri ni maya turaririria ma kihiko tondu andu mathiete matu-ini magatigana na uhoro wa kihiko kanitha gigituika ni ihinda ria gutuika mbara tuthomere tini nguthoma umuthi no tondu maundu mau maraya mekuo maingiri o mundu murume ni agie na mutumia wake mwene na o mutumia agie na muthuri wake mwene ucio ni Paulo uguo atwira atiriri ni tondu ni Paulo ndirorio ni tondu wa bitireo ni tondu wa kungunyana guku andu makoretwo nakuo ri na mipango ya kando ri ni no njurie mundu ndakahikanie no ni tondu wa umarayo uria wingihite ri na maundu maya na guthenio ni miriri o mundu ni agia mutumia wake mwene na mutumia agia na mundu rume wake mwene na watukinyiria kuguo Paulo akiuga atiriri ni tondu wa maundu maria mekuo ri ni kono ndiurio no njiuria andu matikahikani tondu Paulo ari muhikanu andu manyitaga wega matigae guthoma kiugo uria gutari ndaiguire muhunjia ngi akinyitirania uhiki akiuga Paulo augire gutire Paulo ari wa kiama kiria kiari kia athuri na kiu ndwengeingirire utahikaniti Paulo ni gutiwa tigirwo ni mutumia ni to uka Bible study ino brother yonete magegania no ririkane ari apostle no arauga atiriri ha undu uria mwanyandikire ri ni tondu wa mathina maria mari kuo ri ni kone ni ngioretio ri ndingerekire andu mahikani tondu wa ruo ruria rwi kuo tondu wa ironde iria ndo matigagwo nacio tondu andu angi marenda andu matangiendeka andu angi marahikane tondu wa mathina andu angi marahikane tondu ni magiire ciana angi marahika tondu matirenda gucoka gicagi ona tari gukire mundu wakora ruta wira wake haha na nwega ndi uthome wira wake uga atiriri ndona message yo haha tondu ni akimituma thaa ici na nwega ndi mithome tondiga ni ndahikite ni undu wa circumstances nilikuwa na shida nyingi sana I thought nimeomoka I was not in love so poverty pushed me into marriage it didn't last and have never tried it again nakuiga kuri andu thaa ici matangihika no mahike no ni tondu wa ugwati uria monire tondu ni thina ni situation ya matwarite thiini wa miturire yao he muhunjia umwe na ndiko mugweta ritwa hai ucio kuhika na ni araga andu ni ti kubanga ndabangire ni wonje ni thina wa mukorire na uria wakire kumuhiuhiria ri akimuhiuhiria guothe amuhiuhiria guothe ri gukigia mwana riu aturaga njuragia pastor gwikate ni mundu uyu ni gwikate tondu ni ona ndiabangite no ni mundu uria kiuria gebata niki kingituma mundu rume atige kuhego cheat thini wa marriage kindu kingituma mundu rume atige go cheat in the marriage is only the fear of God no akori wetigirite Ngai
na andũ aingĩ nĩ matigire gwĩtigĩra Ngai. Tondũ mauga atĩrĩrĩ ona mũndũrũme ũngĩmũhe ona ũngĩmũhe gĩtĩo kĩu ona ũngĩka atĩa kwĩ mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ agereti gũkuaga nginya mũtumia wake. Mũndũrũme nĩ abangĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ atige ũgũrũki tondũ nĩ Biblia yatwĩra andũ maiyũrĩtwo nĩkĩ nĩ ũgũrũki na kĩ ni ũru na ũgũrũki. So ũyũ nĩ ũgũrũki tondũ gũtirĩ mũtumia mũkarange, gũtirĩ mũtumia broiler, gũtirĩ mũtumia chemusha, gũtirĩ mũtumia fry, othe nĩ mahanaine na gũtirĩ mũndũrũme ũngĩthi kũrana mũtumia wake gũkũ arute yogati na kũrĩa kũngĩ arute kĩrĩa mara kana arute iria fresh. Tatari ũgũrũki ũcio Biblia ĩratwĩra andũ maiyũrĩtwo nĩ ũgũrũki na makaiyũrwo nĩ ũru. Sita hathi aroiga atĩrĩrĩ niĩ ndahikĩte nĩ wendo no wendo wathira rĩ nĩ wathira wahurũkirio rĩmwe ta mbaruni. Ndo wendo orogo rĩu rĩ wendo wathira reke ngwĩre ũngĩtuĩria ũguo rĩ mũndũ ũcio ndamwendete. Ungiona mundu akire arekarira hau. Wacera cheke. One can even walk naked in the house, but that cannot stop a man from cheating. By the way, no gwitigira Ngai. No gwitigira Ngai. Mundurume wothe aihũrĩtwo nĩ ũgũrũki. Nĩ ũgũrũki. Tondũ ona Biblia ĩgĩtara mũndũ maita maingĩ taraga kĩ? Kane na wabici ĩrĩkũ? Kane na wabici ĩrĩkũ? Kane ahana atĩa? Herere. Mundu mende aragi nake okay twaria hindi engiri ni njariria andu ingi muno na okay ni ngikite kindu gitagwo diploma in counseling guiding and counseling na head counselor omwe wa KU university murata wakwa muno ni ekaga andu counseling ona kwiri ngianjiraga pastor ni ngugutumira mundu na ona rimwe ni thianga mwira nie ni ndariki kuona andu I need to meet you na aranjiria mundu ucio aranjiria atiriri aranjiria ni gutire niĩ gwakinya hwainĩ tondũ ndamenyire no seducire mũndũrũme ũyũ wakwa niĩ gwakinya ngĩkĩra tondũ tũtirĩ mwana ngĩkĩra thuti ya Adam na ũkĩmenya thuti ya Adam nĩ kuga atĩa yũkaga ũguo kitchen no ĩno nĩ ng'ombe anjĩria nĩ ng'ombe ndĩmĩkoraga na thimũ ĩrerorera irĩtu gũkũ no nginya ndĩamũria atĩrĩrĩ ũrenda njĩke atĩa nĩgetha ũnjĩndorere nani no nĩ tũrĩ ũka tũhutie kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũrũme waku age gũkuona one mũndũ ũngĩ. We really need to touch that. Nĩ kũrĩ kĩndũ tũrĩge ona no ũthiĩ ũtarĩ nguo na ĩmwe na still nĩ anogirio nĩwe nĩ kĩĩ gĩtũma anogirio nĩwe kĩndũ kĩnogagia mũndũrũme kĩu arona nja gĩtarĩ gũkũ rekio tũkarĩria Friday atĩ nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũndũrũme one na hau tondũ mũndũ ũcio rĩ kĩu arona thimũ-inĩ rĩ na we wĩnjaga haha nĩkĩ kĩu ona tiga ũguo kwĩ mũndũ ũtigaga mũirĩtu wa mũtũrĩre wake kana mũtumia wa rika rĩake agathi akoyana nginya mutumia wake erora nginya mutumia wake athi agicica rita rĩa kerĩ nginya akera mũthuri wake na rĩkoro wake oire rĩrĩ gĩcirũ kĩa mũkawa kabongira kĩa oire gĩcirũ kĩa mũkawa menyage nĩkĩo gũkĩra ũyũ ona ndarĩ rũciũ rwake no reke ngwĩre nĩ kũrĩ mbeũ ya waganu na he kiugo tũgũthoma nawe tũgathoma Friday tondũ hĩndĩ nĩguo tũgakorwo tũgĩtakwo nĩkĩ kĩrĩ ya mũndũ tondũ kwĩ roho wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum chapter 3 from verse 4 no nĩ tũgathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no rĩu tuma atĩrĩrĩ andũ aingĩ ũngĩmatuĩrie thaa ici rĩ ona kwĩ mũndũrũme ona ũngĩgeri kũmwĩka atĩ because kĩrĩa gĩkĩkaga is only displaying yourself no wa na ihenya mũno arume rĩ arume me ngoro ya chita no na chita nĩ ĩrĩ ihenya mũno no nĩ kuaga ngoro ĩkĩnyita thwariga ĩtigarĩti thwariga just 1 meter nĩ nyendete kĩrĩa kwĩrorera ona ũngĩngora hau ndũngĩruta na ũkorere gũtukire ngĩrorera ũhoro wa nyamũ na kĩ na ndũ na nĩ nyendete gũtuĩria ũhoro wa igo chita wĩragwo chita ngoro yayo ĩigano it is the fastest animal kũguthũka kwayo ũguo na ngarĩ ndĩngĩmĩona no ĩkuaga ngoro ĩtigarĩtie just 1 inch or 1 meter atĩ nĩ ĩrahutia nyama ũguo no ĩgakua ngoro mũndũrũme nĩguo wothe na ndũkanahenio atĩ kwĩ mũndũrũme nyamũ gũtirĩ na nĩkĩo ndakwĩra gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhota gũikara wika mũtumia no ahote ũrĩ waigua single father twarie ma yasa ndigwete mathani akumio ndigwete kana ũrĩ waigua mũthuri wa ndigwa aca matukũ macio mothe ndigwa ci Bible nĩ gwetete ona Bible ndĩkuotete mũthuri wa ndigwa yuga nĩ kũrĩ atumia ndigwa na nĩ kũrĩ ciana cia ngũria no ndũrĩ waigua ona ndũrĩ ĩno tũtige kwaria ndeto ingĩ ngwendaga gũcokia thaa ici na Brian okiuga atĩrĩrĩ niĩ ndahingĩte nĩ maratathi ma Njĩrĩmani na nĩ ndahĩtĩirie mũthuri ũcio tondũ ndarĩ mũru agĩa maratathi akiuga atĩa kĩũra rũga yakinya ũguo nĩguo kũhana na nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ many people in life they are not in a relationship or they are not in marriage gĩcunjĩ gĩa 20 na andũ arĩa thaa ici maraturwo ngoro rĩ nĩ andũ arĩa mendete mũndũ serious
Tarĩu nĩguo ndĩarĩ pastor ũcio ndĩamwĩra atĩrĩrĩ tondũ pastor nĩaregire kũrekia mũtumia ũcio nginya ndagĩka ĩno pastor mpaka sai ona arathire kwarĩrio nĩ one archbishop arerwo atĩrĩrĩ haha rĩ ndenda gũkwĩra let it go akauga I cannot believe no mũirĩtu ekũrĩa ona ũngĩrora akĩhiũria mĩthuru rĩ mũtumia rĩ she's okay she's fine ndarĩ wake ona rĩrĩa tuaga mũthingu ona rĩrĩa inamaga ona rĩrĩa amũrugagĩra akĩmenya ndagũtiga gũkũhe mũndũ ũngĩ ndathi kũhiũhĩria na gũkũ nakĩo harĩa tũruo marĩkagio ũndũ ũmwe mwaganu na mũthingu marĩkagio ũndũ ũmwe na mũhunjia ũyũ nĩguo akĩria anjĩra atĩrĩrĩ na mwarĩ wa ithe witũ nĩaregaga ũhoro wa marriage bed muno kumbe kũrĩa mũhunjia atwĩra rĩ he kũrĩa ng'ombe yekaga atĩa yakamagĩrwo na so thĩinĩ kĩrĩa kĩratũma mũhunjia ũyũ aremwo nĩ kũrekia ũndũ ũyũ rĩ nginya tondũ rĩu arathire gwĩkwo counseling ona nginya mũririkanĩte akamũhe nyũmba na akamũhe marũa ma gũthiĩ America ngoro yake tondũ ngoro yake nĩ kwenda yendete na mũhunjia ũcio rĩrĩa aranjĩria atĩrĩrĩ she was the first woman endire gũkũ thĩ rĩu ndũrĩ wona ũgwati kwenda mũndũ na tarĩu airĩtu nĩ ega airĩtu akwenda nĩ akwenda na the same mũndũrũme ũkwendete ndacenjagia no akorwo ndirwo ndakwendete no akorwo no ũmenye atĩrĩrĩ mũirĩtu akwenda rĩ ũrĩ waigua mũtumia wĩna arũme 5 aca mũndũrũme kawaida ũraigua gatũra kamwe ka mĩhang'o rĩ ena hikia 6 ena mũtumia gatũra kau na amwe nginya nĩ mamenyanaga rĩu amũragia atĩrĩrĩ rĩu rĩ mwĩranaga atĩa rĩu wendaga atĩa tondũ mũtumia enda nĩ ekaga atĩa like kaũndũ kario haha na ndona tarĩ ma men like trying new things as you said they are big babies you can buy a toy for a baby but after 2 days they get bored with it na ndeciria nĩ tũrĩa rĩrĩ tarĩu no ngĩthiĩ ũgũre ngari njerũ rĩ kaingĩ ũkoragwo ũkĩona ĩngĩ njegega ĩyo nĩ ngari iganagĩra ũngĩthi wake nyũmba ũmũthĩ Pastor Garuia rĩ wone kanyũmba gake design-ĩtwo wonaga kau nĩko kega ona ngĩũĩ mũndũ gĩtengera ũramomorire nyũmba yake tondũ nĩona nyũmba na haha etagwo atĩa Thika Greens kana kũ nĩ aronire njĩra ya Thika Green arona nyũmba thaka mũno arathi aramomora nyũmba yake tondũ aratembeca ndaneka hathara yoyothe na nĩkĩona mũndũrũme nĩ ariganagĩrwo harĩa garimĩkĩte na mũtumia wake na ciana ciake akambia mũtũrĩre ũngĩ wa nabe na ũkamwona nginya ohete binda akĩreta atĩa akuĩte mwana akĩinaga o taũni-inĩ akĩambata moro agatũngana na mũtumia wake na akona ta atarĩ kĩndũ ona na nĩkĩo he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ atĩ korwo athuri no marutwo maitho rĩ gũtirĩ mũthuri ũtangĩgakinya matu-inĩ ti mamunywo na gũkũ marutwo maitho athuri othe nĩ mathi matu-inĩ tondũ men walk by sight wanyita na kũrĩa andũ ko matirĩ maitho matu-inĩ nĩ express no nĩ tondũ wa kuona ondoka gũkũ ndiũ nĩ ha Biblia yugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩga kĩu nĩgĩo gĩgakũhĩtithia kaba thĩinĩ wa Mathayo kaba ũgathiĩ ũtarĩ no kaba mũndũrũme arutwo maitho arutwo tondũ arenda kuona kaba atinio kũgũrũ ndikana ũrĩ wona I think there is another ndikana nĩwe wekĩrĩte kaũndũ anga nĩwe wekĩrĩte kaũndũ kau mũthuri arahũrwo pani ya ũthiũ nĩ mũtumia tondũ house girl ndikana nĩwe house girl ahĩtũka ũguo mũthuri anyitĩte cai ũũ nena mwana aitĩrĩiri mwana cai tondũ ndarĩ ona house girl atũrĩte kuona house girl na makuo maya mekĩraga mũthenya ũcio house girl nĩ ainũkaga the following day koguo house girl rĩ atindi agĩka nĩekaga shopping rĩu house girl aingĩrire akĩrigwo rwĩmbo rũroinagwo gũkũ nĩ kwega gũtihana gwitũ tĩ mũthuri ambire kuga Ngai agĩitĩrĩria mwana cai nginya mũirĩtu mũtumia tondũ nĩ mĩkorogo arugaga harĩ mũthuri aiguire agũrĩtwo pani no thumunie aigua thĩinĩ wa mũtu na nĩkĩo ũrona mũndũrũme wothe ũthiaga na thimũ mbabu arũme aingĩ ta njĩra atumia ta njĩra arĩ ithe witũ nĩ thimũ ĩrĩkũ ya mũndũrũme na kũrĩa mũndũrũme wandĩkĩte mũtumia wake njenga wa thubu atũraga andĩkĩtwo nĩgetha athi kwĩ mũbango wa kandori mũtumia ahũra rĩ ayaga mũhiki atĩrĩ gĩkĩ njenga gĩa thubu na nginya nĩ kafyu nĩ kinyire nĩ athingire nĩ kĩarenda rĩu ũtukũ nĩ kĩarenda kana nĩ ndume ĩrĩa karĩ ũngĩona ũguo he ndume arendaga gũthĩnja na nĩ mũtumia ũrahũra akĩenda kwĩra mũthuri atĩrĩrĩ mũthuri mwana nĩ ahiũhire nake gũkũ kĩrĩa arera cirĩku-inĩ haha atĩrĩrĩ tatarĩ njenga gĩa thubu atumia mũngĩmenya ũrĩa mũcĩbĩtwo thimũ-inĩ arĩ ithe witũ ũngĩmenya ũrĩa ũcĩbĩtwo thimũ-inĩ no ugire kwa Ngai nĩ kwega ndikoima tondũ Ngai nĩwe ũtangĩgũkunyanĩra
na ndukanahenio mundu ati tondu ena thuti na ne hakinyaga ukoria mundu atiriri unyonaga ndiu kana unjoya ata uguku riu ungikaigwa gwakinya hau baruthi na nyambe ndetere athuri haha mundurume ungikaigwa werwo wi mundurume namba cigana my brother ambia gutara twara ambia gutara ki twara nake mundurume ungikaigwa akiuga kainie munduaga atia nie guku tigai kuona hata itari haki yo no thie mundurume ungeigwa ambia gugutisha no athie athire tene tiga kuhenia ne guthia rathi athire mwaka umwe na mieri 6 mithiru na ungikenda kumenya science cia mundurume othiete amba ikuruta murera one kiuria giothe one gohena ndakigwa ni kaicio kanini sai no waiteka na tuo kurugaga na tigo guo wanaiteka mwana kuhetukaga hau agoithia ati ciana ici cia kuona ihano nyina waigua ri araria ambi kurumithania ciana na nyina ambi kunegena kindu gitari njira athire aretha kaundu kangioka uguo athia kaheo wendo athie igira githuri-ini haria Mount Kenya akarigerwo ne mathina make mo akinya hau akauga ni ndukamakire nie ngome ona tiga ni ciana airetu matura mahenagia tiga ni ciana na airetu aria muhenagia atumia makuire matire makua by the way ona mema wira-ini na ni kuhenio muhenagio angikorwo he kindu deceitful na baruthi tucokere hau thutha kidogo thini wa Jeremiah anga niwe twathomire nawe Jeremiah kenda niwe twathomire nawe Jeremiah kenda kurutia mwari wa 4 haria yatwirire murata wothe ni wa maheni mundu wothe ni wa maheni never trust somebody never trust somebody mundurume na rikorwo mundurume no akire mundu atiri Jeremiah cigana Jeremiah kenda kurutia mwari wa 4 kenda verse 4 o mundu ni hoge murata we ndakehoke andu wao igukorwo andu a mundu wothe ni arata o ta Jakubu na mundu wothe athiaga agicambagia murata we o mundu arahenia murata we ati na gutire mundu ona umwe waragia ma nime ciao macirutite kwaragio maheni ikoroka tu mekaga uru uguo ati matingihota kwirira makeragiriria o kuhinyaniria na kuhenania na makarega guthikiriria uguo niguo nie mwathani ndoiga ikorokia au kienda tundu icio mwathani mwene hinya wothe kuga atiriri ni gutheria andu akwa ta uria cuma itheragio na mwaki ona ndimagerie andu akwa ni mekite uru ni atia ungi meka nime ciao no ta migwe miruru nime ciao au ndo ndeto tunyite nime ciao no ta mugwiki mururu ciaragio maheni ona andu ona mundu aragia wega na uria marigainie nake mwaragia wega na mundu uria murigainie nake no ngoro-ini yake akoragwo akimweciriria woru no ngoro-ini kwi mundu muthuri waku aragia kana mutumia waku no kiria aroria giki kingikua kingithira ri kingihuka ri no ngoro-ini yake mwe haha kuonagia mwe bumper to bumper no ngoro-ini na tunua twao ni mugwe wakura harega scenario gwenda wa pastor address ndiria mutumia gutwika ati ni akua muthuri ahikania immediately what is that watigirwo tena ona ahoya gogakua ri ndakwira arume ingi tha ici ri ona aria twi kanitha-ini ri ukiraga uguo kuri arume mainaga ona kwanja ugikona mundu rume haka nyamugeta wa squirrel karaga mutingo karaga ikaraga o akihugaga urona arume maikaraga uguo na ingi kwi ndiye kana ngwari uguo muthi kendikana na hau ona tutigana ni to kwaria na tocio to ri this is now a counseling session kwi mundu ukiraga uguo ungikona hega sign gakuheaga notification taru ni thimu yako ari parodhi ono ukiingira notification ya parodhi wa thayo uigua thimu yako agamba hindi ciothe ono kodima kiri ona ringiri nyuma wabici ni mundu ndirariria njeririo uguo ri ngaigua yagamba ndarora ngona ni parodhi wa thayo waigua kuri andu notification muthuri akuheaga ukamenya ri kanini nawe tene there is 7 signs sign mugwanja icironanagia muthuri ni ari kanini nawe tene ona gwethie kanitha-ini gukihoyo wonage mutumia ndangihinga maitho niketha arore muthuri arorete u athuri ta Mwathani Ngai aheo goci. Nderia andu agutu kanitha-ini atiriri matikahinge maitho. Na ndiraririe uguo mundu aranjira atiriri. Na pastor thikũ ici hau no aria muno. No ndamerire atiriri aya athuri ti ai kuona ta mahonokete. Aya magahonoka makurwo maitho. Makurwo maitho ta Samson. Tondu kwi muthuri wikarite haria. Ona agitangatha kwanja iwa kiuga in fact by the way githungu kingi kiaragio kanitha-ini ri ti kia Ngai.
Nigga seducing. They seduce. Ona ujege. They seduce. Even the priest. Na diko apologize about that. Many readers, many men in the church. Mutumia atoraga na haho kanitha-ini. Aikaraga ogwo akiroraga no kurathi na mbere. Taru story yo turaria muhunjia ucio ri. Ndũigua muhunjia ucio apangite nginya hiki guku turi. CS. 3S. Oiki wale wa mweri 14 na Friday ori nginya imagine Bishop Laban ahorire mutumia ucio thimu akimwira atiriri nini ndina mbeca ciaku cia ruracio kuko ni kuonania atiriri mutumia uyu ekwa pastor ri ni akamagwo mwena uriku mwena uyu ungi kuko mundu uyu ona pastor koni akue muthenya uyu ri the following day muiritu ucio ari ahike no anyita na makirikia cira ri muthenya ucio ri muiritu ucio ri muhunjia atungania mena mwana kio ucio na goko fara na ibo marekia cira tha ici na we ndari ona muhunjia matungana na keki fara na ndio ngwirire atiriri maundu maya mothe makoraga andu athingu na ariaganu kugo sign ici mugwanja ri kindu kia mbere ni kiria wauga atiriri hindi okona to hasira twa ngoma uri wana to hasira tungi twa ngoma utaramenya turaumana nako muthuri arakario wa muigira irio akarora irio guo wamba ungikona muthuri ambia guthiurukia irio na tene no aririkana aringa robo garuka umira omo mwena muhuyu mwena uyu tha ici nita he kindu akwa getha irio-ini riu nita irio amba irio ciharahara iguru tafadhali ucio akuhe sign he kundu elago my dear my darling ikaraha goromie na ko feeder that is the first sign the second sign muthuri kuri ari arari mubatari muno wajita no ni akinya ukona ndarenda uhoro ucio ona wa mucogotha wi mutumia ndarenda story ni arona movie arona movie nginya thaa thita arona movie na ngora thiko cio ina ngoma nyingi muno na gutira kurumba tu kunyitete utaraina kio mbere ukaigua gikwariria iyo ni runogetie iyo ni kimundeithagia nakio guku ungikaigua mutumia mundurume ambi gukuri ni kiki mundeithagia nakio guku na agikurehe ni amenyire ni gukuhe irio ni gukuhe nguo ni guthomithiria ciana ni guikara muturira waku erewa the arama ya science thini wa maundu-ini macio mothe undu ucio ngi okay ti arume othe magikaga uguo no kai tene mwathia okay we no to understand ni urutaga wira wa media tondu warikio uguo ri no nginya ubange maundu mothe no mundurume ri araumaga ngwataniro agokaga ikanya nyumba thaa ithatu ri agethamba agathi gukoma no umutigaga giti-ini ona sign ya mutumia ungikona no ambi gutiga mutumia thimu-ini na giti okagetha inyanya my brother my sister there is a danger somewhere ona maira ma online ni matige kurutwo mathaini ma utuko kai utangihota kwibanga maundu ma online ndo twirie mundu aha kana ko ni ukumaruta ri korwo i hau muri ri mutumia marekire atiriri aragura barubu ici iretwo CCTV heto barubu tu ho aroka aramiga ha iguru ria muthuri kitikira ikaraga na uga kitikio gitigaikarirwo ni mundu araikara tikabawita mundu wa riri mundu wa gwikira thitima make sure barubu agoka exactly how iguru mutumia aroka muthuri arariwo muthuri uyu arazum arona mutumia muthuri uyu mararia na sister ya mutumia akimwiraga my sister waje sister akaramwiraga my sister ne ngoma niyo ndiga ore muikaranagia nake nake akamwira kiugo itangigweta media-ini riu uyu niki na ni ndiko hata kugo ria amwirire mutumia ucio ni ararithire wabici muno na akijira aranjiria atiriri nie pastor ni ona no thingaruta wira ucio kwa barothi wa thayo na ndina mbica icio ha iria ndazumire ngiona marachati na sister yakwa na riu mena relationship with my sister na ti sister oria onyumete thutha our last born in our family ori orarikirie university na ndacokire kumenya atiriri uria muthuri wakwa aturite anjirite tuthomithie my sister ri athomithagia muka imagine na aturite riu mutumia arona atiriri muthuri uyu ni amwendete muno na ndio arokire ararigo niki muthuri uyu acenjetie my sister oka guko auga amumagarie my sister oka guko ndangitha bindo ndauga akauga wera uriko house girl areka na ndio ndamenya my little sister no ndimwatheke undu wothe na riu ndio nagia my sister ni ambia kuingiria pride ingi ni arauga we ndakunywa cai arenda areherwo Del Monte gwatuika ni muiretu wa wira agirira my sister ke agicoka kuria rice sister yake atwikira mutumia ona giakeirwo na itakugwetaniha na agakirwo mucii muthaka na ni sister yake o niguo gwati wagirire kuona undu ucio ngi ni muthuri kwaragia ciugo cia urathoni gitio ni kiaga thiini wa mucii
gitio ni ararumithania mutumia wake na ciana ni ararumithania mutumia na mamu wao ni ararumithania mutumia na nyumba yao ni ararumithania mutumia na maundu maria arona. That is the danger. Ukurabia kumenya ha hena ugwati he kuria arathaithwo he kuria aromiririo ucio gwati wonaga maundu macio wabi kumwona umenye kwina ugwati uraingira thiini wa muturire wa mundu na ha nio nda gukwira kuru andu ingi no mahote kugia na discernment kindu gitagwo discernment ya ku discern maundu uria maraikara ya kuona maundu uria marathi muci hindi ya muthuri nayo kona wabi kwirwo wikire ukona mutumia na thimu karuta ithe wake mingi haria kitchen iri o kwikira irio kai ugukua kana ugukoma thibitari kana agaciekira agacitigaria ona irugago hau ene ciekeri nyonie gukurehera hano ari na thimu ihore o thimu ciakurari nacio ukamuria atiriri ndunahe mai ma bafu akwira ndui taura haria koragwo ni hindi wambia kuonja waigua miario irario hau hatari meingia wathirwo na ndikirona mundu mutumia arakua muthi wene zile kona mundu arahioka kunja baturite mahoete uyu agakua ri uyu agathira ri uyu akahuka ri nigatha mundu uyu athie akuyo muroge uragwa gwa kari andu igana marogete kari mahoya ma tuhoyaga kanitha-ini kari make bahasha ici wonaga citura kigongona-ini na andu kwenderio mundu kana sacrifice nigetha mutumia athire kana ni tondu wa mutumia wa mundu fulani athire kuria atumia thiini wa miturire yao magongona maria mathiete nginya reke riu ekiraga thikati irorete na mwena tondu confusion umenye ni wahoerwo ni Pastor Ngaruiya thweno tumiachirie confusion katika maisha yake ndonerwo ni thu iriku agathi kwa baruthi wa thayu akahoerwo ngomeo ni twamiuraga umuthi agathi kwa kigongona kingi na hindi ni muthuri uraruta sacrifice akanengera minji akanengera ithie kahoe ndakwira tha ici angikohe kundu rogi wacokire is in the church kwaja andu aria mendagia mai na mendagia maguta ugakora mundu agurite mitungi 5 ya irianto na kwira yuthi andu aria maruta diru nao mathi matugure tucuba macoke magure makore baruthi tondu ni baruthi ndukunjuria ndakwira thondekera stick eno wathondekera stick eno ri ngamikira mai-ini maguta-ini kana mai-ini na mai gutugutahirira mubarethi ndakwenderia ngakwira maya ni magutuma tondu ndakwirira atiriri Ngai ndathutukanagia uguo niguo kiugo kia Ngai giatwira mundu ni muhunjia ni murogi ni muici ni muragani ni mundu wothe thiini wa rurimi rwake ni kuri hinya onoko ni murogi onoko ahoyaga ngoma thiini wa rurimi rwake ni kuri hinya so kugo mundu indio aneo maguta kana mai macio ri kanero athi na cumbi ucio ri arie kiiko kiu ri na kero kiiko kiu tigiaku ri na uyu uga ni aguthi kuhika ri that's why there is a commotion and battle in a relationship ndo watikana na mutumia mutikania mukinaga kiria nginya amukua na ng'ong'o nyumba na mwathiruka metha ugikinya hwaini ndarenda gukuona urakora igana kibaru ukamuria kari ki kwira ndioi akwira kai wa ndonoga ni kwaria urona mutumia agikwira uguo ndonoga ni kwaria na wi mundurume karigwo Ngai njarie nao ukoya thimu mutumia akita ungikaigwo werwo ndonoga ni kwaria na mutumia nendete kwaria muno meja heno gwati muturire-ini waku na ni wega kwita mucemanio muthi na ndinakwira ume kihiko-ini no ndakwira atiriri abo menye ni kigi atumirio hike thiini wa muturire waku angikorwo wahikire ni mbia ni ithiraga muthenya umwe angikorwo wahikire ni thina ni uthiraga muthenya umwe thina nduturaga na thina nduri miri na muthini ni athinikwaga muthenya umwe angikorwo wahikanire ni thina tondu kuri andu kwaja nomia Ngai ni arathimite ari ithe witu tondu ari ithe witu maheo pressure ri na mathinio ni boy child muno ri kwi matua kuma umuthi reke ndirutire wira wako riu na warume ni maregire kunoga riu methaga muiretu uria wina indo makuona wina ngari akwira na Ngai ni ajiguithagia agukuonia wendo ii agukuonia ona kuo urenda bagio kuo na rume onete muthiki wina mbia na ni aramwenda ti muhiki arenda ni mbeca tigo guo ofekaga wendo utariho ona tigo guo ithui yahujia na ini na hoi bona muikiwe na mbia aba ikomera mutumia wakona ni ngoma ona nguci ona ni kuhingicia ngi muhikia nie ndirenda kana koiga wakwa ni akuire na mutwarite gicagi gicagi na ni ugatwira kana ni wega mundu kuhikia mutumia na kumuinukia gicagi wioke Nairobi gutire ni ndingitekera ndakwira atiriri bibia ugire atiriri ni watuthomeire ni baruthi watuthomeire agitwira atiriri thiini wa kiambiriria mundurume
ti mutumia mundurume ni agatiga ithe na nyina moke manyitane matuike kindu giki kimwe no ahikiria mamu wanyu no ahikiria nyameni oko mutumia ucio nda kuhikio ni ng'ombe ri manyita ndungiamuhikirie kwa ni kuri ng'ombe reke twambe turore Faruthi ukihikania ri maybe taru ni ngiwa hikania umuthi ri kana ringi ni tuge ni ndenda kuhikania gwitu ni kuri sister ni kuri mami ni kuri brother ni kuri cousin ni kuri arata ni kuri andu njui wanyita na ndimatigaga othe nigetha thinjikane na ki na mutumia so no nginya wambe umenye atiriri na nikio ndakwirire mundu ambe uria atiriri wahikaniri na wahikaniri niki ndakwirire hindi yangi atiriri andu ni mahikaniri na ni mahikire mwanake onge arokira njirira atiriri pasa ni ndenda undu ugamirire na ni ndenda gwika uhiki ndiamuria atiriri urenda kuhikania niki mimi aranjirire ndikagwage magerio-ini mundu ucio ena ndeta muiretu wake ndamuria atiriri we urenda kuhika niki anje ndenda kugia twana ndiamwira twana no ugie barabara no ugure thibitari because riu andu aya kumahikithania ri ni wana mweka andu aya marenda mambe morio mekwo counseling tondu uyu oka kunina thina wa mwiri na kio arenda ciana andu aya matinoka thini wa kihiko na niho njiraga mundu atiri better you wait long naigua better you wait long ya LNOG than to marry wrong WRONG kaba wetere ihinda iraya kuhikia kana kuhikira mundu atari handu ha kuhikira the wrong person because wahikira wrong person ogota miaka 5 uria wadada ingi ha na iretu ingi nio moragira mundurume ndobaragira eria kwera mundurume ne kiana riu kinene ambagia mwana kurerwo ni mamu wao aneneha agatuika kiana kinene wamurega gukuri giguthi kurerwo kundu kungi no ri muire turi na hande ndakwiria atiriri ndukana mene mundu tondu ni ari ciana ona angikwena ciana cigana ithano tondu mundurume ucio urarega ciana icio ithano ri tungirehwo muturire wake agaruranie atuike mutumia na kwirwo kuria ingirite aciare tungikora ciana igana ria 50 Ngai no ni okay ti kwenda nyendete areithe witu no ni njiguagira areithe witu tha muno tondu mundu uyu ri mundurume ha munyarara tondu ni aciara no tiwe wekoma nake na ndakuria ndi yangi atiriri mundurume no okuaga ki mundurume no okuaga ki seed mutumia ni guconceive ni matumbe namo magutuika fertilize nigetha meke atia magie mbegu kuguo mutumia ndwagerie kuria mutumia arageire akairetu niki no renda akahi we mbegu ciaku nicio utahe nicio cirarutire kahi nicio cirarutire kairetu na kuria rume tha ici tungicenjania ati umuthi njitwo mugure iyo umuthi njitwo mugure umuthi uyu ringi muturire wakwa na ndi pastor ugarurani uguo gutuika haria hothe ndanaingira gwiciria kuri mundu ungikora ena ciana 300 matingitheka Solomon matingitheka Solomon ndi wa kumuhikia akawa angietha wa kuhikia akaga tigo cio arega wena ciana igiri tigo cio arega tondu ena ciana inya tigo cio arega tondu na ndakwira andu aingi kiriro kiria twinakio thiini wa bururi witu mundu ni ena wendo wa family no mundu uria hikia ndari na wendo wa family na muno airetu mena bata na family no anake matie na bata na family tondu beautiful ladies no maraciarwo akarora hips akarora gakere akarora weru akarora makeup akarora ndonyi akarora makeup ya njuiri na riu ungiuria nake mekuga aca baba itu nio marwa iretu aitu iretu nio mena bata na mbia riu thina wi haha tondu riu ri haha he ndia njau kuri arume metagwo ndia njau matie na kuona ruru rwina gacau na he mwanake eitire nake agukua na he gakesi turonirie we ka mundu uroragithia muriu ni tondu wa mwari tutire na uma wako no tuuga atiriri ni kwaga kuiganira tondu ndakwira mundurume tiga iganirwo ni Ngai na tiga the fear of God ingira thini wa mundurume na nikio ngwiraga kwigita tiguoya nie ndikuaga ladies muno thini wa thini wa ngari kabo murehere fair athi kuria rathi tondu wa riri men walk by sight na niho ndakwira korwo arume no marumunyo maithothe tiga nyamu ici maugaga kuri mundurume enda kwagana na guku ndari hinya wa undurume karikitwo atinda guku mitambo-ini yanyu athuri
Mwaragia nĩrĩ. Wanyita. Uri waigua hinya wa kuongerera wa atumia wa kwiongerera hinya. No wa thuri. Wanyita. Jamaa maitho ni mathira. Tha maitho ni mathira. Turekereria na undu uyu umwe. Ora kindu gitagwo ruracio. Ruracio ti ngoma. Ruracio ni Ngai. Na mundu wothe utaracitie wecirie keri. Tondu nduri legalized gukorwo na mutumia ucio thiini wa thi ya kiroho na thiini wa physical world. Na kuracia is a must. Na ndungiurira kuracia. No mundu wa mbere kuracia ari Jakubu. Na Jakubu arutire wira wa miaka 14 nigetha aracirie mutumia wa atumia yake. So kuracia no nginya turacie. Na kuracia ndwagirire guthi kuheana terms and condition kwa mutumia. Ni uthikiririe na ndwagirire kwaria. Wagirire guthi na mundu uria ukwaria ithenya riaku. No rio kwirwo no gutarirwo. No rio kwandikirwo maundu maria kwaragio kirite. Na mundu wa mbere athia akoria muiretu. Mworia muiretu mugaikara mukamenyana mugakora muhunjia. Mugathi kuri aciari mukamenya na uguo. Baadaye mugathi kuhanda gindu gitagwo kuhanda ithigi. Mwarikie kuhanda ithigi ri. Niguo muthia riu ida ringi mugacoka nigetha muhingure kiara nigetha mutarirwo nigetha mwambi gwika uria kwagirire gwikwo either we monoku ka nduri monoku na no nginya ufuate mitaratara kiria wagirire kuregana nakio no undu umwe taru mungirwo atiriri urute njohi wira parothi ndengeria haha kiria ruirui ugure njohi yo urukera mathanduku kenda acha tondu wi monoku ri manengere cimbeca uria magutwarana nacio icio ni convert mahuthirie maundu by the way onokora kuri orara oretio njohi ri matinyuaga no tondu kwari unduire ni gwetirio ri tondu maruta ni mariaga mundu kuri andu mena ruo kuri andu mena mirimo ya kugwa ni eretwo ndwari ni eretwo ndwari tondu atwarire na nikio kuri andu I am a witness in our family my auntie arite mbeca cia ruracio na akauga atiriri nie ndi single mother na ndikunengera my brother tondu mwana wako weka ati ari ye borisho mwana akiguruka no hindi no ngimaratwara ri mwana keumire Mathare auma Mathare akirehengia muci esoba ni njui muci hau haitu itura twauhoyagira na muthuri ucio ruo ndamurie he andu ahenaniri akiuga ni ahenanirie ni arutire mburi ya ngoima tondu ngoima no nginya we mohonoku no nginya urengerwo kiande no nginya urute ngoima no nginya urute maundu maria mothe mendekekaga thiini wa muturire wa mundu angikorwo ni wenda gu survive in life kwi maundu marabatarikana wike thiini wa muturire waku na mwari wa ithe witu okorwo nduri waracirio iyo ni ngari ihana ya borithi ona ngoma no ciike crusade gwaku nita wina ngari yandikitwo GK no tire wakira andu wina ngari guku na ni kwandikwo wandikitwo no iguthi na thirikari anytime itaenda so tatiga kuigwa hau ta matharu uni uikaraga hau miaka 3 4 5 6 ambie guthenia muthuri ucio mwire atiriri kana umutumire muthuri murata mwire atiriri gukorwo utaracitie ri ni gukorwo na ngari yandikitwo government GK utirega ugitira andu na guku na ciaku nginya hindi ugathi kuracia na ngociri tuka emphasize next time tuteriria thiko nyingi tukambia naguo next time igatucoka turore kiria kingituma mundurume ayarorera mundu wihumbite nguo atindie maitho ho no wenduri mwe nyumba emwe na mwe nyumba emwe attention number 2 wina hips gukira ucio ararora kuri maha nginya warora ukarigo niki ukuroraga ri niki akuroraga kiria kingitumeke uguo na ritho akambia no horo warora acio niga tu emphasize fio na handu hangi mundu ungi wikuria kundu gwitagwo Germany araturire kiuria kimaranjuria atiriri pastor mami na my brother ni magirire kunjira no nguhikira na tiwe ndirenda ndamwira wa muhikira uguikara nake miaka 5 agutigira twana tuigana twana twiri tutatu acoke athi agethe kiria endaga either kiria endaga from there you'll be a single mother and you utateseka, you hate your mother, you hate your brother, you hate everybody. Andu ni marekanagira, andu ni mohonagira, andu ni kiraga makauga tondu ni twaingiria thiini wa kihiko na ni kutwamenania na ndakunyitana maundu macio, we can forgive each other and life continue. Jesu witu aramurathima wendo kana kihiko gituragio ni wendo, kumaniriria, gukiraniriria, kurekanira na gutiana. Indo icio ciakaga muciĩ muthaka tondu gutire mundu mukinyaniru na gutire mundu ukona mutharukie kana mucamure kana uma matu-ini. Tuciaritwo guku, tuturaga guku, turiaga irio ta andu aria mariaga na mathina maria makoraga andu aria angi no matukoraga. Na nikio ndakwira ndukanamenwo ni andu wimene, ndukanarumwo wirume na ndukanateo wite, wiende tondu wi wa bata maitho-ini ma Ngai. Amen.
Wow, utwire ule mundu angikunyita na no wega tukiuge ati mbere ya tuhoete. Na tondu kuri andu ingi muno makoretwo makihura barothi mugaga uhoro wa kanitha mutie emphasizaga wega kanitha ucio wiku directions namba ya thimu tuhe details icio ciothe. Mwiroreri witu Ngai murathime muno ni undu wa gutwika concern gucokerwo maritwa makwa njitagwo Pastor Anthony Ngaruya wa kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gitengera. Wakinya stage uthiaga handu hetagwo Eastmart Supermarket. Wakinya exit ya parking ya Eastmart Supermarket he kabara ke hau uhetukaga building ya mbere na ya keri he mukawa witagwo Ninmore Hotel. Thiini wa Ninmore Hotel he kanitha inyitanite na Ninmore Hotel ya mabati ma maroon yandikitwo Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera. Kou nikuo tutungatagira Ngai. No tukinyira na namba ya thimu 0710 180 200. No utume either ni sadaka ukanyandikira ni sadaka ni wega kurutithania oigongona riothe na ciothe ni twihokakaga na account itu ya kanitha. Ni wega gukorwo na raini imwe no twagithianga no tuheane raini ingi nake Ngai witu ni akumurathima na mwike maundu mega. No urute icunje ciaku cia 10 tondu kuri andu matari kanitha yao ni online, so you can support now urute your tithe, your offering, your thanksgiving, your support of the children home na Ngai witu ni akumwika maundu mega. Regina David oiga ni tuguoka in Jesus name na igana mushirika. Amen. Mushirika wa online. Hallelujah, to God be the glory. All right, so shokera namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0710 180 200. Okay. 0710 180 200. All right. Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Amen. Amen. Tohoe. Keitohoe. Mwathani torio turaga muoyo ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakwambarari ni tondu wa wihokeku waku mutura muoyo. Wewe inamagirwo ni ngiri ukainamiro ria thuri 24 ni twahoera mushirika witu Ngai aya tutungataga nao thiini wa mitambo eno ni ndaria kirathimo giaku ni ndaria uhotani waku aria marabatara thuri umahe aria marabatara tumia umahe aria marabatara uhonie ihiko ciao mahonerie ihiko ciao ni tondu we mwihokeku rugamia miturire yao handa miturire yao rua mbara ciao Ngai Mwathani torio turaga muoyo macerere mahinda maya na ihinda riri uracerire kwa Hana uragirania maithori uracera kwa Jairu uratiria mathiko cera miturire yao kuria wanacera wanagarura maundu mothe wanagiria ruo wanagiria maithori wanahonania ndwari wanakura andu ikombo-ini wanatuma andu aria maherithikaga matuike akurugama thiini wa miturire yao. Rathima mwiroreri witu Jehova ona uria wothe ukurugama mamwe na ithue erutire sadaka ciake erutire gwaka kanitha erutire kugura kiwanja gia kanitha erutire njira yothe Mwathani ni ndamurathimithia mbere yaku. Rathima wira wa moko make rathima kihiko giake Jehova rathima muturire wake ririkana ciana ciake Jehova aria menja wa bururi marangire mtuma magia maratathi maturire njira kuria gutari njira aria matari mawira umahe mawira Jehova ona aria meguku Kenya Jehova maririkana no mahingurire mirango ya irathimo ni tondu wi mwihokeku utume Jehova magia na gitumi gia gukwira ni thengiu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tondu wa Barothi TV Mwathani ni ndaria kirathimo aria othe matuthikagiriria onake Jehova niwe director ni twaria kirathimo iguru riake muciaragire no kamuririkana ni arutaga wira muingi wa gutungata andu Jehova ndukana muriganirwo Jehova ikaga undu mwe Ngai wa gutuma Jehova agucokagirie ngatho ni tondu wi mwihokeku ni twagutia na twagucokeria ngatho ona guko turi thiini wa 3S Jehova ni twaria kirathimo na ni twaria utugi waku maceragira no maikaragie matongagie no monekanagire ni tondu wi mwihokeku na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much Pastor Ngaruya. Amen. Amen. God bless. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomba.
rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3 nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6 deposit ni ciringi 300 ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe nacio taito cie metha iguru aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, Taito no Ginya.